hari nduka haha ya Naivas nereketie guthukangio kuria Nyeri tauni hau kianda ari na bisha cia kuria Temple Road kuria Nairobi nduka ciothe ni irukangitio kana igatuagwo. Orere minister wa gitiri wa thiini arakorirwo akiuga na aragathĩrĩria maabitha a borithi ni mararutire wĩra mwega ahoria biashara no kurira mararira makiuga thirikari ni ramagũithirie gwakinya ni maundu megie ugitiri maithori oro ndumwe na hathara. Ari mutumia we haha uyu aretwo Agatha wa Kirago ari kuria gwake mucii Kihugiro kaunti-ini ya Nyeri. Mwana wake ni ararathirwo ni maabitha a borithi etagwo Joseph Donga. Maundu maria marathire na mbere muthikiriria ni ati ahoria biashara riu maracokire cuba gitina maraharabio. Family nyingi igukorwo cire na kieha oro ndumwe na maithori na to uguo tu kuri na arurungani marathukangirie ceceni cia borithi kenda igoti bengi na wobici cia thirikari. Orire nake minister wa ugitiri wa thiini Murkomen Kipchumba araugire nyumba cia mohoro nicio irakorwo igicogera ngui na araruta mukana arauga ceceni o yothe ya mohoro igukorwo igicogera ngui kana igikorwo igicogera ngui ni gukorwo ikihingwo. Karatathi ga keri ugithie ho ga gatatu ga kana ga gatano ga gatandatu mugwanja kana na nginya ga 10 ndeto icio nicio cirikuo ciegie kieha na maithori andu magitara hathara nene muno. Ugithi karatathi ga keri ni gukora mucirithania munene Martha Koome ni arekinyitie igoti-ini ria kuria Kikuyu Law Court kuria rakorire guthukangitio kucinitwo guothe. Hau kianda hari na kabisha ga kuria OTC ahoria biashara marakinyire kou marakora kurukangitio na gukaio. Ona icio no cio karatathi-ini ga gatatu andu magithi na mbere na gucokaniriria muhu na kurora hathara iria marakorirwo magithie thiini wa mirurungano iria rari ku. No rugano rwa rwanyita na njira nene muno muhia wa Maina ni rwa mutumia wetagwo Rachel Nyambura. Atumire murio wetagwo David Kariuki wa ukorwo miaka 19 athie akoe kahinganda kao ka miaka 7 kuma handu gekagira tuition hetagwo Maziwa kuria Imara Daima muthenya wa gatatu. Rachel Nyambura ndamenyire ati rita riu kana hindi yo onire murio iro ria rita riake ria muico kumuona agikinya kana ikaranga nyekirira atu ciake na daiga na gucoka. Kariuki ni kuratho ararathirwo ni furufuru iria kurerekana yarathukitio ni abitha wa borithi kuma kuria Villa Police Station. Kurerekana furufuru yo ya muguthire haha thithi na gikua hau. Kariuki arari na iroto nene muno cia gukorwo akiingira college imwe kuria Outering nigetha hote gukorwo agithomera maundu ma makanika. Uyu ni umwe wa andu aria marakorirwo makiuragwo thiini wa andu aria 16 marakuire aria marerekana maroragirwo ni maabitha a borithi makiririkana anake angi 60 merigite kuragwo mwaka wa 2024. Mutumia uyu araragia ri gwake kuria mukuru kwa Njenga na ni aronanagia marakara maingi muno na kieha na kiriro na kurerekana kuria kwao no kurari na nditimurano gatagati ka maabitha a borithi na andu ci hau karatathi-ini kau gakana na ni ndarikia ndagutiga karatathi-ini ga gatano. Karatathi ga gatano ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ũngĩhũmbũria ho nĩ ũkũigua ũhoro wa kĩeha kana nĩ ũkuona kĩeha kĩnene mũno gĩa ciana citũ iria irakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa iyo. Ngathĩti yandĩkĩte famĩlĩ iria na kĩeha na maithori ikĩririkana ciana ciao imwe iria ciroragirwo nĩ maabitha borithi ona gũtuĩka borithi nĩ mereheranĩtie no horo wĩgiĩ njũragano icio irahanĩkire. Twaheo rũgano rwa mutumia uretwo Winfred Wangari ni wa mĩaka 23 nyina wa twana twĩrĩ. Ngathĩti ĩroiga mũthuri wake wetwo Kevin Njau nĩ oimĩte mũciĩ mũthenya wa Jumatatũ agathiĩ wĩra agicoka akihura thimu muthenya wa gatatu hindi ya mirurungano akiuga ni kwamba kuguthũka mucii akaone family yake kuria mwena wa Gikuyu na ndagika 12 tu thutha wa kuhura thimu kwari thaa 9 na ndagika 48 ndagika 12 igithira ta kuga thaa 10 uguo mwanake uyu ugwitwo Njau ari mocarĩ-inĩ arĩkĩtie gũkua. Wangari aroiga ni akoretwo ira muthuri wake agati kwega muno mucii wa Nairobi kaba horere kuria ari wira-inĩ
aroiga thutha wa kwaranĩria nake thutha ndagĩka 12 agĩcoka kũhũrĩrwo thimũ ĩngĩ eciragia nĩ mũthuri wake wahũra no atũngirwo nĩ mũgambo wa mũndũ ũngĩ akĩmwĩra mũndũ ũcio retha rĩu nĩ arĩkĩtie gũkua nĩ ahũrwo rithathi nĩ maabitha borithi kũu nĩ mwena wa Gĩkũyũ. Wangari aroiga arĩ na twana twĩrĩ na kamwe karĩ na wathe nĩ arenda kĩhoto kĩa mũthuri wake ũrĩa nowe ũramethagĩra mũgate kana no ũramamathagĩra gĩkorwo gĩgĩkinyanĩra. He rũgano rũngĩ rwa mũtumia ũretwo Fatuma Makoha oimire gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Ugata Rongai kũrĩa mwena wa Kajiado mũthenya wa mĩrũrũngano na agĩtiga kamwana ka mwarĩ wa nyina kana ka mũrũ wa nyina karetwo Ian Opanga mũciĩ nĩ ka mĩaka 17. Acoka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩ akerire ũtinde gũkũ mũciĩ ndũkoime gũthiĩ mĩrũrũngano-inĩ no acoka akoririo ciana iria ingĩ mũciĩ na ikĩmwĩra Opango nĩ athire mĩrũrũngano-inĩ. Agĩcoka akĩguthũka kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Saitoti Hospital na nĩkuo erirwo Opango nĩ arĩkĩtie gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Aroka kuo mũthenya wa ira ndanamũkora aracokire kuona mwĩrĩ wake ũrĩ mocarĩ-inĩ ya kũrĩa City. Rũgano rwa kĩeha rwa mũtumia ũyũ akĩenda rũhonge rwa IPOA rũthuthurie ũrĩa mwanake ũcio mũnini mũno arakorirwo agĩkua. Harĩ na rũgano rũngĩ rwa David Mwangi na Fred Wanyonyi wa Male. Ũyũ ũretwo Mwangi arahũrĩirwo rithathi harĩ hakuhĩ na cukuru wa Embakasi Girls School, nake Wanyonyi wa Male ararĩ mũrangĩri harĩa Stima Plaza nake ahũrĩirwo rithathi mũthenya ũcio wa mĩrũrũngano. Ndeto ici nĩ ithiĩte na mbere gũtambũrũkio kũrĩa bamĩrĩ irathiĩ na mbere gũkinyĩra kĩhoto kĩa endwa ao arĩa marakuire no thigari gwetũkĩra kũrĩ minista ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen nĩ magĩkanĩte karatathi ga gatano na icio tũmenyithirie kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi ahũri biacara no hathara maratara na mũno kũrĩa mwena wa OTC na Koja gatagatĩ-inĩ ga kũngĩ kũrĩa indo iraborirwo thimũ, nduka cia thimũ, TV, kwa iratũ, kwa nguo. Andũ maraigĩte stock ya mbeca nyingĩ piũ marakorire indo ciothe nĩ thiru. No ngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kanana Akenya ona makĩrũrũnganaga nĩ ndakora amwe marakũraga ibaũ cia barabara, cionereria cia barabara gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nginyagia matawa na angĩ makaiga mahiga barabara-inĩ na ũthũkangia ũrĩa ũrakĩonekanire harĩ indo nginyagia cia thirikari. Karatathi Shesheni hakuhĩ nawe.